Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto ya Kahii nirikitie kugumira Muini ugwitwo Kareh, mashabiki hamwe na aini angi magiuka hamwe kumumiriria kuona ni ndeto ikiri na maithori. Ndeto cia kuroikiumbuka ati mwana wa Kareh ni arikitie kuhuruka na tutanarie kiria giacungiriria kiundu giki kia maithori. Njitikiria tu ngunyite ugeni na ngwitikire o ringi ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ guku nenda-ini. A Kenya ni manyitirira Muini Kareh na njira nene thutha wa gutungwo ni ndeto cia kieha ciĩgiĩ Kahii Gake. Kuringana na uria ndeto ikiri, mwanake wake wa Kahii arakorirwo akihuruka na Muini Karagwa Muraya no washare ndeto ino akiuga ati, and I quote his words, "Losing a kid is a painful thing. Jehovah will comfort you my sister Kareh. Mungu atuondole hizi accidents, tunamuomba." Na thutha wa aini age ta Jerry wa Muigai gukorwo magishia ndeto ici, ni mashabiki ni makinyitwo ni kieha makiria. Mashabiki magithie na mbere na kumiriria Kareh kuona ni marakorirwo makiona story iyo igikwo karabiceni-ini muthenya wa ira, kuona ni ndeto iragikorirwo ikihahura andu aingi muno, ndeto ya kieha na ndeto ya maithori, na makorwo magicakaya na Kareh. Uyu akira Kareh Ngai aromuhe hinya muno, no ngiagiikia ihoya akiuga ati condolences to Kareh and the family. Tugathie na mbere na kumiriria family ya Kareh ni undu wa ihinda riri iritu. Gukinya ndeto icio hau ndiguciaria makiria. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe. Tucamanie na wa next one.